Akiaria na andĩki a mohoro cukuru-inĩ wa Multimedia, mwandĩki munene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju nĩ ateterithĩtie ũrĩa wothe ũkanyitikana na mahĩtia ma kũrehe ngũĩ nĩ akoerwo makinya marumu ma kĩwatho na agirio kũrũgama na tigiti wa kĩama kĩu. Any footage that you get during the coverage of the primaries where you witness violence, we want to appeal to the media to please make that material available for us, because during the appeals process or disqualification process, we want to use that material and we are ready to use them even in a court of law. Nĩongereire kuga nĩ maiguithanĩirie na kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ ũrĩa wothe ũkũingatwo kĩama-inĩ kĩu nĩ ũndũ wa ngahĩha ndagetĩkĩrio kũrũgama na kĩama kĩngĩ kana eta mũndũ kĩũmbe. We want to tell our aspirants that this is not going to be business as usual. We know that many aspirants and many sitting members of parliament, MCAs, governors, in previous party primaries, they were able to subvert the process through violence and they got away with it. Arĩa mararũĩrĩra iturwa itiganĩte na tigiti wa Jubilee nĩ merĩgĩrĩirwo kũgomana mweri 18 kiumia tũrorete nĩguo meretherwo maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra. Mũkana wa Tuju ũkĩte rĩrĩ ngahĩha na icanjama cigũmĩire kĩama kĩa ODM kĩrĩa kĩrambĩrĩirie ithurano cia wamũrani mũthenya wa ira. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.